guoko gwaku Ngai kwĩhinya ũgĩtũra ihanĩrĩirie na gĩkuũ ũgagĩtũtũrio harĩwe tondũ guo noguo ithuĩ twendete ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ thiĩte nakũ ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩha gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ amen uga amen oh yes gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga thengiũ mũno Joyce nĩ kũndirikania nĩ tugaga amen kũrĩa Garo o mũthenya ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai na nĩkĩo mũraigua Joyce akĩndirikania kuga amen tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ rwĩmbo rũu ndakwĩnĩra ũgũthiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs wandĩke ndũkanametĩkĩrie na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ o ũrĩa twĩkaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga thiĩ ũshare ũraiki ũsubscribe na ũnyandĩkĩre thamaji ũnjĩre atĩrĩrĩ na kambuni ona kũina no kĩine yes ndĩrakwĩria kambuni ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũnyitirwo nĩ kambuni ya Rimavest nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Malindi na mũgũnda gĩkĩ marakwendire ciringi 350 deposit nĩ ciringi 50 balance ũkarĩho kahora Rimavest mena plots cia 50 by 100 na plot ya 50 by 100 marakwendire ciringi 99 na deposit nĩ ciringi 25 balance ũkarĩha o kahora na ndĩrakwĩrire o mĩgũnda ya Rimavest marakwendire mĩgũnda mĩhande matunda mangoes nĩ maembe na mũgũnda ĩka ĩmwe ũrakua maembe mĩtĩ 50 na o mũtĩ nĩ ũragũciarĩra maembe 1000 ona ndũkĩendia o iembe ciringi 10 mũico wa mwaka ũrathũkũma mbeca cigana Rimavest warĩkia kũrĩha balance ũranengerwo title deed ĩrakorwo ATR inyuĩ mũigithĩtie Ngai aromũrathima inyuĩ mũtaigithĩtie thiĩ na mbere na kũigithia nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ o mũthenya ngũrehagĩra ageni amĩthemba mĩingĩ na nĩ mũrakĩona yes Joyce Irungu na nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno rĩ nĩ rĩa kerĩ na ti rĩa mũico na nĩ wanjĩrire wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ mbuzi no ngũcoka rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno nĩ rĩrĩ nĩ thimũ iria mũndũ ahũragĩrwo tũrehere mũtumia ũrĩa wa gũtuma nguo actually ndĩna atumia arata akwa erĩ mena nja nĩ ndakũhũrire thimũ ndikũrehe na atumia marenda ũcoke wĩna atumia gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kuma tweka interview arĩa makoretwo magĩũka gwaku wĩra-inĩ kwanza hena ũmwĩtagwo Mama Grace Ngai amũrathime na Elizabeth wa kũrĩa America na Elizabeth gũkũ by the way gũkũ ũcio nĩ tũkuonana ũcio no nginya muonane nake nĩ mũtumia mũrata witũ mũno nĩ my sister nĩ mwĩtagwo mami witũ nĩ andaraga mũno na akangania na harĩa ndĩrorĩra Elizabeth ũmenye ndũkae gũthiĩ mũtũranĩte na Joyce please na nĩ ndĩramba ngacokia ngatho tondũ kuma rĩrĩa wokire hĩndĩ wengĩ nĩ twaririe ũhoro wa ũrĩa wĩkaga na biacara iria ũrutaga ũhoro wa gũtuma nguo na ngĩkena mũno tondũ nĩ waheirwo wĩra nĩ mohiki merĩ ndũmanĩte gwaku no ũkĩruta wĩra mwega nĩ makenire na njĩra nene mũno na nĩ ngũririkana waheirwo wĩra wa gũtuma nguo cia rũracio rwa ũgĩkũyũ nĩ ũraririkana ũkĩhũrĩra thimũ ũkĩnjĩra wahũrĩrwo nĩ mũndũ kuma mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga arĩa monire interview ĩrĩa twekire nawe ũndũ ũcio ũkangenia mũno Joyce tondũ ũndũ ũyũ tũtiĩkaga atĩ nĩgetha twĩkaga nĩ ũndũ wa mwĩroreri amenya ũrĩa twĩkaga rĩ tũgateithania nake rĩu rĩ ũguo nĩ kuo nĩ due to public demand Joyce acoka mũthenya wa ũmũthĩ na Joyce Ngai akũrathime amen ngũndogeithia andũ aya ũmaririkanie ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga hau hangĩ nĩ gũkorwo ũrĩa tũgwĩka thengiũ mũno kamburi Ngai akũrathime nĩ tondũ wa nginya kũnyita ũgeni no nyende ũgacoka rĩngĩ na uge ndũgacoka ũguo nĩ wega nĩ kũhingũrĩra mũrango ndacokia ngatho Ngai akũrathime nawe mwĩroreri wa kĩbindi gĩkĩ kana TV ĩno ya nĩkĩo kĩigaga niĩ njĩtagwo Joyce Irungu kana the boss lady kana mdada na ukipenda sana unaweza niita J for J
J for J. Joyce wa Jesus. Yes. Wa Jesu. Sio iko sawa sana. J for J. J for J. J for J inaweza? Inaweza. Yes. So ndoka rĩngĩ haha nĩ tondũ wa ũrĩa ndokire gũkũ mũciĩ ũceragwo ũkanyitwo ũgeni na ũkarathimithio rĩ ũkiumagara ũguo ũgathiĩ ũkona kaũndũ kana ũkagĩa na riri gũkĩra ũrĩa warĩ before rĩ nĩ mũndũ nĩ endaga gũceraga kuo maita maingĩ na nditigĩte gũka nĩ tondũ Kambori is my friend for many years na bado he is my brother na ũyũ ingĩmũhĩtĩria hanini angũre harĩa ona no angũthe rũhĩ no ndarĩ angũtha last week Batman ndwarithĩtio ihenya ndakwĩra rĩa kamũtĩ na no nĩ ũndũ wa wagĩrĩru na kwendera mũndũ maũndũ mega ũngĩona mũndũ mũrata waku mwega nĩ ũrĩa akwĩraga haha ndũrathiĩ wega kana haha ndũrangenia kana haha ndwĩka atĩa na ngacokeria ngatho mũno tondũ o ũguo rĩ nginya gwake nyũmba nginya gwaku nyũmba rĩu thimũ nĩ ihũragwo Joyce athire kũ athire kũ twĩ ndũgũ nene mũno na ndĩgathira nginya rĩrĩa thĩ ĩgakonjwo amen na tũtingĩenda tũhĩtanie ũndũ ũcio nĩ mwega mũno he kaũndũ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wĩthamba mũno nĩ wĩthambĩte ndegeire mbabu gũkũ na tũkũregera mbabu nĩ gũkombora mbabu ndakwĩra ĩyo njuĩrĩ ngirita 8 hatiri ini nĩ wĩthambĩte nĩ thengio na kũhumbwo riri nĩ Ngai riri wa Ngai tondũ wĩthambe na bado wage riri wa Ngai ĩno ĩkĩre nguo ya taki ya 20,000 na niĩ njĩkĩre ya boss lady ya 8,000 ũgĩcomoka ũguo rĩ hagacagũrwo o boss lady kwanja gachaini kũndorania naguo kũnyonetha na earring leo ndwararĩ ndweka atĩ gwĩka atĩa rĩu niĩ mwana wĩthambĩte na ndona nginya iteke rĩa red nĩ matching ithĩ ti Ngai nĩ kũmenya kũiga kara harĩa ciagĩrĩire ithĩ ti Ngai nĩ Ngai no kũhana no boss lady ĩno ti taki aca hapa Kenya ni boss lady na mwĩroreri witũ nĩ arona nĩ Ngai mami twanjĩrire atĩrĩrĩ irio cia kũrĩa nguo cia kwĩhumba tigiti wonaga wa kũingĩra ngari ciringi 30-20 mbeca cia kũrĩha nyũmba ciheanagwo nĩ Ngai atĩ na indo icio nĩ iria Ngai aheaga mũici mũrogi mũragani mũndũ wa wĩiru mũrahuhũ we mwĩtĩkia Ngai angĩkũima nĩkĩ imagine hawezi kunyima Ngai witũ nĩ mũgĩtonga mũno nĩ mũtana tondũ andũ acio othe ũrauga nĩ ake na mũngĩreherwo hawe no ũcagũre uge ũyũ nĩ mũragani athiĩ ũyũ nĩ mũici ndũngĩmahe onakĩ no Ngai aheaga andũ kwanja amaheaga gũkĩra arĩa etĩkia tamenya kwĩ hĩndĩ ndĩrecirĩtie atĩrĩrĩ ona ti gwĩciria nĩ rwĩmbo ndĩna ruo nĩ ndĩina atĩ kĩrĩa we ũhoyaga gũtirĩ mahoya Ngai atangĩigua we ũhoyaga no thiaga kanitha-inĩ ga kũrũgarũga Ngai no akũiguaga we ũhoyaga ũgathiĩ kanitha-inĩ gakirĩtwo ũguo Ngai no akũiguaga koguo ona ũngĩhoya ũkĩrũgarũgaga kana ũhoye ũkirĩte ki kana ũhoye ona ngoro kana warie na thiomi gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩigua kũhoya gwaku na ngoro yaku thĩinĩ kũu nĩkuo Ngai aroraga ũrahoya atĩa ĩtiguo nawe ũthiaga kana nĩ wohe gĩtambaya ta gĩkĩ gĩa Kambori kĩremba mũtwe kana niĩ thondekete njuĩrĩ ũguo kana mũndũ ũrĩa ũngĩ wenjetwo gũtirĩ Ngai aroraga atĩ ũyũ nĩenjetwo ũyũ na ngoro yaku we no ũkorwo wohete kĩremba no niĩ ndohete ngoro ndathi gwakũ no kuona nĩ roho witũ nĩ ũratwarana tondũ nĩ tũrahoya Ngai the same koguo gũtirĩ Ngai as long as nĩ Ngai tũrahoya aroraga ngoro yaku ũkĩmũhoya ũkoragwo hana atĩa atũrĩ ona maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ ndaroraga haha ti ũyũ nĩ mũiru mũno ũyũ wahana ngarũia nũ kana Joyce mũcembe ũyũ wagĩa na matũ mahana maca nĩtenyitanĩtie ũũ nũ ũyũ wagĩa na wathua ta mĩrũgĩ nũ nĩ ũkũrehe mbara gũkũ kana nĩ atĩa
Ngai ndarorago. Ngai ndarorago uguo. Aroraga ngoro yaku. Nitariri nita ureherwo mai ta maya. Nona ni transparent. Uguo niguo Ngai aroraga ngoro citu. Akarora kuma haha no ungireherwo na kindu kingi no hithe haha. Lakini Ngai aroraga kuma haha guthi na kuu thiini na akarora mwena ucio tondu twiragwo ati akoragwo kundu guothe. Aka haha akarora agathii iguru agathii thi akarora kona ngoro yaku uretie kindu kiu wina ngoro hana ati na uthaka-ini ucio kana utheru-ini wa ngoro yaku hau niho Ngai akucokagiria mahoya. Atwari ona maandiko macio maugaga atiriri hau thi ati ahururagia ngoro na meciria nginya meciria akaururia ni uguo weka ngirathi iyo ni kumiururia ngoro ona mwiri na meciria. Uguo ni kuga atiriri Ngai ndahana mundu tondu ithuĩ tũroraga haha ũguo. Tarĩu mũndũ no akũrore ũguo arigwo atiriri gĩkĩ mũkũrinũ kimũkũrinũ kĩtangĩruta kĩremba na mata manene rĩu andũ maugaga reke twarie matũcore ngoma na nĩ irio cia kũrĩire na waiganĩra na ũgandu nĩ kwĩ mĩcibi yaku handa we githĩ ona ndũnjũĩ ngĩrwo ndĩ mũrwaru ndaiganaga atĩa ndaiganaga atĩa nginya ũkanjĩra nyuaga cũrũ arũhĩnja na kĩrĩa na trench coat nĩ ũririkanaga na ka trench coat ũguo nĩgetha ũigananie balance. Tũraria ũhoro wa 20 years ago na nĩona mũndũ ũngĩ arakomenti harĩa kaburi tupunguza utambi atĩ ũhana bobo ĩrĩ tamaka mtoto nono round rĩu ndĩmeragĩrwo nĩ bausinkazo ya ciana ciakwa wathi hwainĩ njĩragwo kaucia terengia kaucire kĩnjoi. I know ũgĩka mathabu ma hĩndĩ ĩyo ũrĩa twahanaga tondũ ona ti ũrĩa wakĩrĩ mwega ndiarĩ mwega nĩ kũiguĩrwo tha nĩ tũrona nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ mega nĩ ekĩte maũndũ mega mũno na nginya ona ndeciria atĩrĩrĩ tondũ twanaria ũhoro wa music na maũndũ marĩa mangĩ maũndũ macio rĩu tũraria nĩmo twagĩrĩirwo nĩ kwaria wathikĩrĩria kũraha wega wa Ngai harĩ andũ mathire na bara makĩaragia wega wa Ngai Ngai akiuga nĩ andĩkĩrwo marĩtwa ma andũ acio nĩgetha maririkanagwo. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa Bibilia nĩ atĩ hau hatikoragwo handĩkĩtwo kana marĩ akũrinũ kana marĩ ahunjia kana marĩ arevi nĩ andũ maragia ũhoro wa Ngai either mainũkaga makiugaga nĩ nyendete Ngai nĩ ũguo no nĩ augire nĩ nengerwo marĩtwa ma andũ arĩkũ acio. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ kwaragia ũhoro wa Ngai ũyũ kaingĩ nĩ wega nĩ ũkenagia ngoro ya Ngai. Ngai ũyũ ũtarathutukania mũndũ kana nĩ mũragani kana nĩ mũrebi nĩ aramũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tondũ o mũndũ ihinda rĩake rĩa wĩriri nĩ rĩkoragwo ho nĩkĩo gĩatũma igue ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩna riri wa Ngai wĩ mũthaka mũndũ angĩrwo wĩna irĩtu marathima university ithuĩ twagĩkararie mũndũ no akararie mũndũ no akararie na nĩ ũhoro wa ma ithuĩ tũkĩrĩ aciari nĩguo na reke ngwĩre na no nyende kwarĩria andũ arĩa makoragwo marika rĩako kana arĩa manguhĩrĩirie na nĩ makoragwo in denial ya kũigua atĩ mũndũ ena mwana mũnene akaigua atĩ ndangiuga mbere ya andũ niĩ ndĩ mũirĩtu mũnini no ndĩna ciana nene na nĩ ndĩtĩagĩra ũhoro ũcio mũno tondũ tiga ndagĩire ciana icio tene thaa ici ingĩrakururania haha na twana runyondo oka ine kurumarithwo ngacoka njigue atĩa kurumarithwo nga ndĩkanyitĩire haha no maũndũ macio rĩu ndekire tene rĩu ndoka haha ndaria na my friend ũngĩ mũtangati mũnene mũno ũranjĩra atĩrĩrĩ we nĩ worire mũno na nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ mathiĩ tũcokie ndũgũ itũ nĩ tondũ twarĩ arata mũno nĩ wanjĩraga gwakwa ngacera gwaku acoka njĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra no namenya niĩ nĩ kuona ndonire nĩ wambarario mũno nĩ Ngai na ũgeithie igũrũ mũno ngetigĩra akĩnjĩra kwambarĩrio nĩ ma nĩ ndambararirio no niĩ ngoro yakwa no ĩrĩa nĩguo tondũ nĩ ngũĩ na nĩ ndakwĩona hĩndĩ ĩyo tũtikateane noguo nĩguo kwagĩrĩire no ti kwambarario ugacoka ugathii ukambĩrĩria kuona arĩa mwarĩ nao ta matarĩ andũ rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩo wakinyangaga ũkĩhaica igũrũ nĩ kũrĩ andũ a mĩtugo ũcio koguo na njĩra nguĩnguga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwamba kwĩ accept we mwenyewe ũngĩ accept andũ makwĩra wĩ mũthaka onawe ũkamenya wĩ mũthaka ona andũ mathiaga arĩa matakwĩ monaga bado wĩ mũthaka no ũngĩikaraga ũguo ta mũndũ ona kaũndũ toĩ kana nĩ karoka ũkona ũkarora na cura njũru rĩ wathũkia cura yaku na nginya andũ mariugaga ũcio ũrĩa kwa mũcongi waigua ciugo icio kĩrĩa waigua nĩkĩo twĩkaga
Riu nie ri kwa ni appreciate dina ciana ngima kana dina ciana irathithia university ni wona nie thais tungithie twiro turugame handu maheo kiria ciana alafu ni ndaihu othe mangirugama mare guthakara na guthera na nducitigaga asa I love my generation sana sana ndingenda ndu othe ate ngoro ndi handu ndirero riu ndukagerie kuga horo wao mimi nasemanga kozi na wapenda na riu nie koro ndingire nie uguo ndi koro ndingire complete no ni atumia igana matari na ciana hari niho ngugaga atiriri pointio ni kwenda kura ndukana igwe thina ati mwana waku ni munene na wewe guti kindu mwana ona mwana waku angikorwo ni ena nderu kana mwana waku ni aciarite na wewe bado uri okairitu ucio mwana na maisha make na wewe na maku na ndukatige maku ati wambirie kuga ati maisha riu ni ciana ati riu werekererie hapana ka smart enda boss ladies cia nguo jipake makeup ati andu matire makiuga ati natural for who natural for yourself ukienda kulala but huku nje onyesha watu ati hata wewe unaenda na seasons na tikuga riu uratiga ngai kando acha tani nie kenagio muno ni apostle witu Teresia wa Monjenga oka kanitha-ini very smart hakite makeup wega na agathondeka njuire wega na ikirite nguo ina heshima arugamite hari nike ni nona ni tungithi kanitha nawe tuikaranie uguo apostle akihunjia nie ndungijariria ngwaririe tondu hena ciugo irauma thiini wa apostle ndiramba kuona uria hana ngona ngai munene muno uria muthakaritie tondu ngai tangi kuhumba riri ona ungirugama mbere ya andu na uge matingeigwa uria urauga no ungikorwo imagine ngai agikorwo ngai aheanaga nginya aheaga ciugo mundu tari na riri akiaria uguo kariga ngai unake ciugo icio arutaga ku ungicoka we mwenyewe na uge waku wa muciarire uone you are presentable ukirugama haha tari we ukorwo ukire na kinyamu kiria wekiraga hindi 20 years ago ri ndungietikira nani ndigiro ai kamburia pa ile thaka t-shirt ama waambie nani anifanye interview Saimo so unaona riu ri niko kufatara atiri na niguo nie hoyaga muno makiria guthoma na gutwika informed na maundu maria mekuo ni njiraga ngai tu akaheaga uge wa muciarire unaona kauge kau kanini ati no ukorwo nginya nduri wakinyanga cukuru no hena kauge haha uguo gatari na kanyama ati we ni urakurana gwikira wega na gwithamba wega na ona miaririe ona mirire baba ona turafatara guka boss lady ati woe tondu si watu wote wanaweza afford maybe kununua nguo za taki kana magure nguo cia boss lady nduthige komba nduoe kara njega ya white ya 50 ucoke woe t-shirt kana etagwo atia blouse riu ni atumia ndirarĩria nio tondu nio mani supportagi muno kwanza biashara-ini yakwa ucoke woe kanyamona gatambaya tutarika tai ebu funga tu hapa kama kabota hivi gatune karatorana na hoiti alafu wekire karatu kabraki nyita kafeti ona kau mendagia na twa 50 turia tuhana titizi makubwa za kuweka napkin nunu ka clutch tu hivi ebu ingia church uone ama uingie tu place kuna event kwero nginya wikare ha mbere utakuwa wakando pia tondu before ona maundu maya mangi mothe na tugithia mbere ya ngai yendaga ona mundu mutheru kuma ngoro actually niguo wakerihe ngai utheru niguo wakere kwi ngai koguo ni tuthere tomere tu na gukunja kinya thiini na wathera ngoro ningiriti to ngoro tuthera nginya na gukunja utherere ngai ngoro na ithu tutherere mwiri hunjitie wacha kana riri na nejui no ko hi apostle ni alishamania na video no presentation hiyo ni presentation ukirugama mbere ya andu hema ndiko maugaga atiriri na ni ayifuaragia ciugo icio ati ni ndaruta gate gakwa haria nja ndonaga ni mokire nigetha ndimahe uhoro ati ona itari ndiranjia kwaria ni makoragwo makinyite presentation yake ilikuwa already na mwana ndio igwe hindiria apostle Teresia araheana uhoro ri ndwendaga mundu urakwariria tondu ni uramenya ungihitio wihugure hanini hekigo gikura no wambire watahwo ni presentation ya mutungatiri exactly na hindi ciothe mami tu aturaga atiri no eka wega muno tondu wandirikania muno kundu kunene mami atwiraga
mwihumbire waku nĩ kĩhunjio nĩguo yes wow hĩndĩ ĩrĩa apostle Tracy arũgama mbere ya andũ angĩkorwo we nĩ arakũhunjĩria wĩ wiki rĩ andũ arĩa maramwĩrorera TV-inĩ na arĩa me kanitha ĩyo na thĩ ng'ima rĩ ahunjĩria andũ igana atarĩ araria imagine kwanza tu na gũka tu mbere yao ũguo kũrũgama tu na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ no horo no ũrikĩre mũno mũtumia wa tũire auraga ahutirie gĩcũrĩ kĩa mwathani nguo bas agĩka atĩa ebu sikiza wa tũire miaka 12 12 good years yes nĩ mehingĩte kũrĩa irio na kũnyua magathi kũrĩa ganga mathiĩte kũrĩago magathucirwo mbũgũ no tuge kari o kaundu tuka nĩ nguo hĩtũke handũ ĩhutio no igua ti nguo ya kawaida nĩ nguo theru ndeka mathabu no menye mwathani arĩ ũ rĩu ndeka mathabu ma rĩrĩ ma nguo ya apostle wow no thikĩrĩria kũrĩ ũngĩona tu riri ũcio wa apostle auma mũrwaru akahona ahone nguo ĩyo tu iki amĩrora rĩu tiga kũhutia akahona true ũguo mwĩhumbĩre rĩ nĩ ũhonagia mwĩhumbĩre wa Jesũ nĩguo wahonirie mũtumia ũcio wauraga nĩ wahunjirie na ndũramenya onani wake revelation ĩngĩ ndũngĩkĩra jini pipe kanitha atĩ mũndũ ahutie jini ĩyo ahone aca nĩ wĩkĩra tai na thuti wahota nĩ ndakũhe revelation no ahe revelation biũ na no nyende twĩke research kwĩ apostle na tondũ nĩ mũrata waku rĩ no nyende mũthimo ari ũhoro ũcio wa nguo ĩyo nguo ici ũrenda kũnjĩra ũgĩkĩra ndũmenyaga oka kũhonia andũ ndigwĩciria nĩ oĩ tondũ already hau nĩ oĩ na kwĩna magongona marĩa akoragwo no nginya ekĩre nguo ona ekĩrĩte nguo ici cia boss lady mũthaka atĩa no nginya arĩkĩra nguo icio tondũ nĩ oĩ hena hinya thĩinĩ wa nguo icio ciambaga gũitĩrĩrio maguta na ikadedicate na ndacokire kũmenya ona nguo icio tihũragwo no mũndũ o ũguo nona niĩ ona nĩ ndegaga gũtuma icio tondũ ndeciragia nĩ citumagwo nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta nona we Ngai rĩu Ngai nake Ngai agĩkũrathima ũkorage no ũyũ ũracituma rĩ yani iyo favor na iyo upako to kĩrathimo na njĩra nene mũno na njĩra ĩno ũtumire mũtungatĩri apostle ũtumire mũtungatĩri ũngĩ wa kũngĩ ũkorwo nĩ ũtumire atungatĩri ta 50 bũrũri-inĩ wa Kenya no imagine na nguo ĩyo nĩ yarutĩra andũ magongona ta 200 atĩra nĩ ndamba ndamenyita wa mbere yes ta njĩra hĩndĩ ĩrĩa nguo icio cirahoerwo kana mũndũ ũcio akĩmĩkĩra rĩ ahoya akauga atĩrĩrĩ mwathani nĩ ndekĩra nguo ĩno wĩra ũrĩa wothe ngũruta ĩtĩkĩra tu ngĩũruta no thikĩrĩria ũkorwo atĩ we nĩwe ũnyamũrire ndĩũrute hĩndĩ ndĩna nguo ĩrĩkũ na mũhoi ũcio akĩhoya akĩmĩkĩra augaga atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrũrire apostle na kũrĩa nguo ĩno yagereire macini-inĩ ciayo macini ciathondekire material ĩno Ngai ũrocitheria Ngai amũra nguo ĩno nake bundi ũrĩa wamĩtumire iyo iwa changu hapana bundi ũrĩa watumire nguo ĩno mwathani ũromũrathima na ũrathime wĩra wake ta nĩ ũrĩmũria tu no thikĩrĩria ithuĩ nĩ twĩkĩraga kanjũ kanitha akũrinũ na ũtarĩ wekĩra kanjũ rĩ ndwĩkagĩrĩra mũciĩ atĩ kana nĩ ũratumĩirwo na kũu bara rĩu wathi kanitha yambaga gũtwarĩrwo athuri ĩhoerwo nĩgetha wanjie kũmĩkĩraga athuri a kanitha makamĩhoera Ngai twahoera nguo ĩno kũrĩa yumĩte material itherio nĩwe nginya bundi ũrĩa ũramĩtumire Ngai ũromũrathima we na wĩra wake nona Joyce thaa ici Ngai angĩkũhe favor ya atĩ we nĩwe ũrĩtumagĩra atungatĩri nguo ciao cia magongona na no wega tũhĩganie ĩkorwo ĩregeca niĩ no nyende ũgũre macini purposely ndĩngĩtuma kĩndũ kĩngĩ nĩ ya nguo cia atungatĩri nĩ ya nguo cia atungatĩri na kaũndũ gaka rĩu gatuĩke serious na topic ĩyo ĩgĩtuĩka ya apostle Teresa ũthiĩ ũmũkore ũmwĩre niĩ mũtungatĩri niĩ nĩ ndĩrenda ũhoere ũnjitĩrĩrie maguta ngorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa marĩtumaga nguo cia atungatĩri na nĩ ndĩrenda ũhoere Ngai ahe macini ĩyo
ya nguo icio na wona akuhe macini iyo ukamitwara o nyumba-ini ya Ngai hau kigongona-ini kiu kigongonagwo ni Apostle Teresia ihoerwo na we uturie maru handu ariku o hau my friend si utaona change no hena Reverend witagwo Reverend Marian Edward yes madam mucio reke ngwire ndimwendete muno ahurire thimu agioka nginya gwakwa wira-ini na akinjira ndirenda undumire ngufia ya bishop ora ndinayo ha thimu-ini ndangimwira nie nditumaga icio akinjira yo ni ugutuma ngimwira nie ndioi gutuma ti ati ona ndioi gutuma na ndingienda no ni ndutuma nguo cia tungate akinjira Joyce iyo ni ugutuma inu nda aheire wiki ngima ndatumire ngofia ona akinjira yari thaka muno ndirokuonia mbica ilikuwa smart sana riu akinjira atiriri reke kwire Ngai andehire kuri we na gitumi na nginya nguo ciakwa niwe uritumaga riu ni akwira na kuma hindi iyo ndimutumire nguo uthoti cia utungatiri nguo ciake ciothe every Sunday riekiraga riu ni ararehire nginya ciana ciake riu yani utungatiri uroka uguo secondary ona no gwire atiriri taru my father ri no wa muwi my father ni akurina uria matagithanagia na moko akuiganira nguo ciake ni cia hoiti kuma kiratu ki uguo itu twoke twari tutheru niwe wehuragira nguo ndakihurirwo ni moko nginya mami ati kane ho arutire thoro kiremba giaku ni kieru muno ngugika atia iki kia ngirinya baba itu no akikoni angiahurirwo nguo no ahurirwo ni Simon K. Are you serious? Tondu kari kamwana kanini gatiumagarite gakamenya haria na haria no angiguire ati kaburi thiagera erio ya nguo koguo CV yaku yari njoru kuma tene maundu mangire matumangire bururi mwenye ona ciane ko ndurenda ugerera baba maundu mangire matumangire no cio no uhoro wa kigongona ndakuhe sample yo itariri arohuruka horo muthuri ucio yari business yakwa muno no wathikiriria sample yo yokana riri Joyce ni kuri mundu ungienda atiriri nguo ino ni ya kigongona ngumitwarira o ndungata ya Ngai you see we uri o ndungata ya Ngai uguo hindi ndakurehera nguo ino ri ndinagerera moko-ini maingi ndatwarira o ndungata ya Ngai mundu mwamure na manaro wa Ngai you see twahuranira thimu nawe mbuzi ni ndiragerera njiga mahoya-ini wanyita Joyce uko wapi nina gathina ka BI ndeithie kuhoya the same case nguo ino ri ndirenda undumiria ari we niki giatuma mutumia ucio mutungatiri insist we no gutuma ngufia ya kigongona I know tondu onawe wi mwamure haya yes onawe wi mwamu onawe wi mwamure ona ihoya ria nguo ritingiritoha nyonanitha ria tumoni umwe ria tumoni umwe wao ugu ni no nyende atiriri kaundu ka guthi wicirie no nyende maguta macio uitiririo yes magutumaga nguo cia atungatiri urionaga order ciumite na nja ati kwena mucemanio wa atungatiri kuria Zimbabwe ndio ni githingithio ranirira kuria Zimbabwe na ni atungatiri 250 na yes matongoretio ni Apostle Teresia na by the way mutumia ucio ni mutumia wa kuheka gitio no athiki ni njukite ku maita maigana ona na ni turokete igongona ria mufia na aratuhoya na ona Sunday ni mugoka na ona Sunday ni tugoka ni tugukinya hau tugakorwo wina ihenya wathikiriria uigwa ati kuria atumia atungatiri maritirio maguta na guku Zimbabwe ni atungatiri 250 na nguo ciao iratumirwo boss lady yes na nguo ndirarihio goro no utangiri 40 ungika ate na niguo Ngai ni aheana nginya bei ma Ngai ni fote niki fote na inyu atungatiri riu kwambandiria na riu ungekorwo wina nguo ungienda gutumirwo ya kigongona namba ya Joyce ni tukumiheana boss lady na ndu wa hau wokira ri wina igongona ndina igongona na ni Sunday ino ya mweri 10 o ku kwa Apostle Teresia o ku kwa Apostle Teresia uria Kasarani haria Kasarani kwa dio hadio
Ani kwambiriria thaa 7. Kuma thaa 7 nginya mairia hau thinacara-ini. Nui Ngai ni ukona Ngai muno muthenya ucio. Amen. Mungu atakubless sana. Aki. Nini Joyce Ngai ni agwikaga wega muno. Amen. Na wanagika magongona na ngakiona alafu ngwendeire nduri muhaha wa magongona na hatikiri mundu ndauga ni ari muhaha ni slow Sunday no magongona Sunday no ni dry round kiria kwa ndwanyita my walking style. Yes, ngwendeire riri ni uri kaugi makeho ka mutumia. Wow. Gikindirio gieterero wathikiriria mahinda na mathaa wathikiriria ni ma Ngai no ni ui kumenya ihinda ri ni ria kena. Mandiko mange mauga thini wa Jeremia murwaru cucu wa njoka na he munyamongi ici ciumbukaga ona cio ni cui mathaa macio ma kuinuka. Wathikiriria ciukinya thinacara wiguaga hau Ndĩjiguaga ũguo no ndirĩ ndaigua kaugaga no hau. Iguaga hau. Six nyoni ikoragwo gĩtara-inĩ. Ngũkũ gĩtara-inĩ. Ithe tũramenya ĩkoragwo ĩgĩ-challenge mũndũ. We ũracererwo ũtukũ thaa 10 ukiuma. Agĩkorwo mũrwaru na mũ hau thinacara ciuma gĩtara-inĩ na ndĩrĩ hakiri. Rĩu we ũngenagĩria rĩrĩ. Nĩ ũĩ kũiga mathaa na mahinda marĩa magĩrĩire. Thank you. Na niĩ nĩ ukona Ngai wa mbere wa kerĩ niĩ no nginya ngagĩũka. Thank you. Karibu sana. We ũngĩtĩra rĩu nĩ ndĩramenya rĩu igongona rĩu no rĩrũgame. No rĩrũgame. Na no nyende tũhoe arata aitũ a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũndũ ũngĩenda gũgũ-support. Bathe thikũ ici tũtirarega nginya mũgeni wa gĩtĩo wa ngiri. Tutirarega. Ona ũrĩa ũngĩũka na magana mau no mũgeni ngiri icio 5 ona ũngĩũka na ngiri 10 ona 20 ona 100 ona ũngiuga rĩu music ya Joyce kwambania na rĩu nĩ ndamũcaine contract ya mĩaka 5 nĩ niĩ ndĩrĩrũgamagĩra recordings ciake na nĩ ndĩrĩrũgamagĩra video ciake nguo ciake na no ũkorwo wĩ hau uge atĩrĩrĩ promotion ya nyĩmbo ciothe cia Joyce nĩ ndĩrĩkaga kigikorwo gikirathimo muno na no ugi atiriri ni ngarĩha public address tũrĩhaga ciringi 20,000 no ũkorwo wĩ hau na rĩngĩ ndũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no wende gũ-support Joyce na njĩra ĩrĩa ũngĩona yagĩrĩire nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩake rĩa Sunday nĩ tũkũheana namba ya Joyce ya thimũ. Namba ya Joyce ya thimũ nĩ 0722 21 90 69 0722 yes 21 90 69 nĩ weka wega nĩ kũndirikania na no tũgũcoka tũgwete na harĩa thutha. Ũguo mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩenda gũ-support Joyce actually no twambe tũmacokerie ngatho officially nĩ marũgamaga na ithuĩ mũno na Ngai unaona hena rwĩmbo nyina rũkauga atĩrĩrĩ watuĩka mũthigari I know ndũgetigĩre ndũgetigĩre kũhĩngĩcwo nĩ tondũ andũ aingĩ makoragwo thĩinĩ wa mbara rĩ nĩ mũthigari akoragwo arĩ mbara-inĩ koguo tũkĩaria ũhoro wa mũthigari tũraria ũhoro wa mbara na nĩkĩo ndatuĩkire mũthigari na mũthigari angĩgurarĩra mbara-inĩ rĩ njugaga verse ya kerĩ njugaga mũthigari angĩgurarĩra mbara-inĩ muoyei na mũmuohanie ironda tikamũtiganĩrie mbara-inĩ mwagĩrĩirwo kũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ tondũ mbara yathio rĩ mũthiaga kũrũa koguo ũthiaga wĩna maũndũ maya either survive kana ũragũrwo mbara-inĩ no hau hakũgurarĩra rĩ rĩu nĩ hondi rĩu inyuĩ nĩ thigari niĩ nĩ mwagĩrĩirwo kũnyitĩrĩra wĩ mũguraru rĩu na nĩ hĩndĩ ũratũbatara nĩ hĩndĩ ndĩrabatara thigari ingĩ cinjohanie ironda ikandiganĩria squad ya Joyce na nĩ ithuĩ rĩu nĩ ona Diki nĩ arĩ squad yake ya Diki rĩu niĩ squad yakwa rĩ nĩo rĩu niĩ nĩ mũguraru nona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe akoragwo na akĩbatara support thĩinĩ wa kĩroho njuga mũthigari mũndũ ataũkagĩrwo atĩrĩrĩ wagĩa na kaũndũ ũrabatara kũnyitĩrĩrwo either financially either in prayers or even
emotionally tondu kaburi ungikorwo wina stress unjite tuke tu njaririe njikare nawe hau thi ngirite gukunengera 100 kana ona 1,000 miario iki kana listen na shi guhetukia ndeurire kana uheni gukirite kuhe mundu mbia koguo ni ona ndira diugaga ate muthigari ucio muguraru ne undu wa mbeca aca ona kuri na muguraru biu ni aunikite kuguru kana komete thibitari riu ile ya true sa ile ya true ucio othe ni ucio othe ucio no muthigari inyu agire jeshi ri munyitirerei oyei comrades Ndona we hau riu ni hoturi tutingi mutiga mutigane ati tondu fundiki ni ciarathurana guku na ni akua nikumuigirira kiande ucio wako kuone atigano nake uyu mugura wagurara kuguru ni kuunika ni kwarathukio u ni aguthwo haha uguta dishoni ni aremwo ni guthie mutige nikumuigirira kiande kana mukururie nginya hari ari korwo ari safe uguo niguo ngoragwo ngimina na ko niko kugurara na kunyitirira mundu uguo ri understand atiriri na niguo ugakinya kiroho uguo ona riria ndahingirwo nyumba ngenda uteithio waku ndi muguraru we muguraru na we urimwe wa thirito yakwa na mutigi by the way ni uka watch movie ni ugathi watch movie action movies andu mathiete bara-ini matiguraraga hamwe marieri hari ona mundu ndiwe niki githiaga na mbere guthiaga uguo hari ona mundu mwe ukugurara na uyu ungi ari o sawa nginya bunduki ciake ndathano ri cihurite cie sawa koguo ona uyu agucio uyu no arathie kirathaka tamaka ara protect o akimshakio ngai ndangitikira mugurare murieri tawi ni twiri arata nawe tutingikorwo tu in the same situation at the same time we ndungikorwo we financially unstable na ni god unstable no nginya umwe ari korwo witu umwe no nginya korwo ethi uyu ungi hahi ni ndirathite handu hangi ngika interview ndori kiuria kimwe kia family ndramwira atiriri kiria gitumaga wone family cia ndikane ndeka wega ri ku introduce chapter eno haha na ndihota ku raise so many questions ni kuria niki gitumaga aini atumia makorwo ati miciao niyo iragwa muno gukira arume tuga atiriri arume aria mari aini ri onio ciongo cia mici koguo ona ngiambata akinye okuria ri mutumia no ari mufuata nona no mutumia agia ngumu muno kana agie mbeca muno ri muthuri ona gatari kunyararwo aranyararwo angiambatira hanini mutumia oke akire muthuri na ringi arenda mathie hamwe muthuri auge ni muthuri aikare hau thi mutumia nake agathio level ingi agathi no mekuraihanirira na ngai angikuruta haha kuigirira haha iguru ona korwo we niwe muthuri kana we niwe mutumia gutiri hindi ungicoka thi uyu wethi no yokire haha iguru mutwarane hapa kwa hapa na aini ari othe mana support ni athuri yao ni ndauria ni gwari horo ucio tondu ni ukireirwo aini ari othe mana support ni athuri yao atumia nginya muthe makorwo na athuri yao hapa kwa hapa na matikoragwo na maundu macio ma kwenyenya no muini wothe ukoragwo ati ni ambiririe na muthuri no muthuri arenda gutigwo haha we level ino na kerenda ona korwo no we ndungitwaro state house wicokie korogoco okorwo wina gathina ndungihota koguo wetha atiriri tukamba nie ngambarario ni ngai na he muthuri wakwa na ndukatinde ugiukate mbere ikara tu ha thutha ukijiraga ngomama ukahuragira uruhe tuthie ni atumia ingi muno magikorwo na athuri very supportive na to wini tu nimba wira-ine mothe na mutumia akatuika very successful na muthuri akarega kumusupport ugacoka ukaigwa mundu ni arahurwo tondu ni atigire muthuri no ti kumutiga ni muthuri wa mutigire no I can add on that jugi atiriri na no wekaga ni kuga to wini tondu kire gitumaga wone ringi ithu tukionekana muno twi face tondu ithu twi public figures ni kuonekana TV ni no rucio onekana eno oni kuri mutumia ungi ndagitari station ni ote the same mutumia ni ndagitari na muthuri ni ndereba wa haria bara ndarenda ugakoraga muthuri ndara support kiheo kiria kia ndagitari uria na hari undu ingikwira
on how on hatire cira aca on my side na kile gituma hage cira ohoro koni kuina it is not see your cause ti kothi ni calling ti kothi ni kiheo nani gwetu wetagwo yes ona no tumite kothi ya ngai wanyita ti ori gituma mutumia wako hara boss lady umurihire oke ndimurihire erute miaka iri no wanyita au meho na certificate yes ino ni kothi ya ngai uciaragwo nayo riu guthiaga atiriri we kothi cia kuikaga practically ri cia mechanic na driving ri na ndacoka ndakuhikia yes ito ni de wa kothi icio cia ngai nake wa moni no wa kothi icio cia guku thi cia guku citingitwarana na kothi ya guku thi ndingigia hinya ikire kothi ya no irekirwo no nyita riu guthiaga atiriri ne kothi yo ya ngai ri niyo irwagirira unanishika no rukira gwikaga ri we wahirwo kothi iyo ri na no wahe muthuri utari na kothi ino yaku ri na ni ramenya no ni hinya ri mugutwarana ati yes ugatiriri aini aitu atumia na athuri kuri micio yao bado ikoragwo rio intact rio sawa na tikuga ati aini no matiganaga na athuri kana matigana na atumia ngoretwo na kesi ona teti ngoretwo na kesi nyingi muno na ti aini agiona ni atheni wira wao ni guitwo na kuhurwo na cuma ugioka iguga ni arathire na kiga gia thiri kia muthuri kironekera ri tondu riri heke ndugitagwo riri thini wa mundu kugimara maturity yes na ikona stages ni ndikamburi Danieli ndina miaka 50 no kinyetie juga ndina 50 ni kuga ni ngenagirira undu ucio muno tondu ni ndigitie miaka 3 nginya 50 ni ndiro fatara ukakwira uria njagirwo ni guikara na ciana ciakwa na mutumia wako asa wanyita ni menyaga riria ndiramaherithia ni menyaga gucihe freedom mieri ino yone na kama freedom muno na njira nene ni gutiga ngiri hau ni gutiga igiri kaigwa ni moire magura iratu kaigwa ni aroira ratumira ngamuro wanyi na ngakira ngona freedom ino ni yathi muno riu ngekira kaunjera kanini no ti watho na ti bara no thikiriria no ni meko nuti atiriri nitwanyihanyihirwo ni inkamu andu cio no mari gukora na riu ri haha mukagia na ihinda ria kwaraniria ni ndironi ni murahuthira mbeca u yes mwagirwo ni kuhuthira go no ni mekomenya haya ugu turari kigeranini mucio cio ndungigwa no thikiriria ni ndingia guoko guku guthe mutumia wakwa ngudi wa mbere tiri ndamuciarire ndo thikiriria wa keri tutira nyino mwe nake wa gatatu no ringe mundu atigitie arenga icio manje amathune wikoreka ni kamiti no wangikuire wigwa giatiriri muthuri uraga atumia yake na ni umwe ndatoko ni hinda riake irakinyite shaitani tu akahiuka uguo tu ukahinga mundu ngudi ma akauma na haria gutiga ndekiri uguo tukirumwo turi na mami witu na my sisters ndo mwakinuma muno twaturaga nao kuria taoni na ikuru ndo ndakiri muma namba riu nyumite Nairobi ndigithambitwo na tubesha twakwa tucemanite na mami hau taoni ri mundu mwakianjia kunuma hau stage we thie we aje tari twari uru muno itangihota kuga mitambo-ini ni mweteire muno riu agithie muno riu kona nginya ndirenda guka gubora muhuko nginya akeragwo ni manamba maria mangi twaturaga namo niki we na nirona mbuzi mena nyina na sister ciake tondu niki agika riu ajira kwaria nginya uhoro wa kiremba kiuga maremba maya miremba ici riu ngiona nginya twajia kurumwo nama na ningira ngai ahe thayo no thayo cio no agire guka ni watekire time na mundu cio ari muru ahuraga arume no ndakora atiri Joyce ngai ni aheire hinya muno to ndiamuringire ngudi igiri amuringire ngudi imwe agikora aitage muhuyo mami tu ni arakarire muno na ngimura ni sorry no ndakwire
ndakuire karugano gaka kahana atiriri andu othe mari hau maugire atiriri nima mundu no wacogotha kamburi ni ma strong no wa gucogo no tondu ni akoma uguo weterere ukire matondu angihenerio aga gukira nduthikirio raiyira njira aga gukira mugukoma nake owe mugukomana riu mathire na handu na hau go mena my sister kuhoya ni mahoyaga atia ngayukiria mundu ucio twere haha na nini ho ndamenyeire atiriri no uguthe mundu atigiti handa ikacigana tano ugu no guginya micii hana Joyce mutumia wa mundu ti mundu wa kuringaga na tondu ti wanyu ri ndumi uthie kana mwiri abothi kwanyu na ndikorona micii mingi ni raharagana anu weka wega ni kwari uguo no ni kwaga ugi no menyo no iru ithu miaka iria twi nayo ithu tutiri andu akurwaga tugage butukage konekanaga ha Facebook-ini ni kumenyaga ni twahetani na Joyce siniende na ona hau ri hena kaundu kangi andu mamenyerete mutumia ucio waku mwaremano ri kana muthuri wakwa twaremano ri ni ithe wa mwana na gutiri tariu we waririkana waria uhoro wa thuri haha wari uhoro wa atumia no waririkana baba wanyu uria uhurukite na wauga kaundu nginya we wahana ta watuika ka emotion wa mu ahurukie uhoro ni ma mundu ungi angiuka kwire atiriri baba ucio wanyu ahana gatigana nake no witikire niki kingituma mundu athie ikare thi acambie ithe kana nyina wa mwana wake ni murume biu gete atiriri aikorwo ritho riri nilio rigatuma wage uthamaki wa Ngai rikure urite ndwe nie kuma ria ndaciario ndi ndona mundu akurite ritho kana agakura matu kana kanua no ni gukura na njira ya riri akorwo ni waragia muno ri zip keep your mouth akorwo maguru maku magutwaraga ucerati-ini toka huko we he boundaries ati nie ndaingira kirabu ni kunywa nyuaga biu ri reke utige guthie ikaraga kundu gutari na maundu macio tondu ni kiugo kia Ngai kiugite uguo no ri ugakoraga mundu ni areka maundu mangi gwitwaririra ona nie ndi mwana wa mutumia mami witu hari ari angigwa mundu akenjambia kana ndi muru uguo arauga ndakenaga ni korwo tu kaundu kauma kwanza ga gucambania no gathire kau kakanua ri ni koru muno no riu ri na Ngai ombete cigwa apostle Teresa augire atiriri na ni angenagia muno augire atiriri ndio ndamuragia we hotanaga atia na andu amwe augire atiriri thiini wa kanitha ni gukoragwo na nyamu nyingi muno mithemba yothe ni kuri njogu ni kuri ngari tausi ni kuri ngari ni kuri nyoka magogo ni kuri mahuru meho makoroku ta nginya hiti ni kuri riu ngoro yake ri Ngai ahe mutungatiri kanithari amuheaga ngoro ihana big kana elastic kana balloon nona nginya nyamu ino ko ndaihu biu etagwo twiga twiga etagwo atia na Gikuyu etagwo muredo anga etagwo giraffe nona giraffe yukaga kahora wambui muredo ni zebra Mugikuyu yukaga kahora ire hiti kingo nginya iguru wa nyumba na maguru meguku thi na okari ringi ukaga ugu ona no ire kindu ki haria no haho koguo na no ugetio he andu makoma hana ugu akagucia ngoro agekira mundu ucio au thiini kimbu kanitha-ini gigoka na kwigarura marangi na igacoka giakwira igacoka igakaruruka igatuika green na gioka ki black akakoya akaingiria ngoro-ini njogu nayo mukuberie no inainie kuothe nginya ona yuka kanitha nginya andu aria onge makirite nigetha imanyo ni iroka bado no yaga njogu yo kamiingiria ngoro uke kindu ta tausi na ni nyonaga tari ho ngwagira tausi ukaga kahora nirende imenyo na bayo kaite yambite yakinya ri ikahana ugu mathagu inyothe ti uguo nyendaga no kuhindi nyonaga tari guo uthaka wayo niguo waku ni ngona ndi thambite no ndaingira kanitha ndi mucerere kaigwa thoni kaigwa thoni biu no riu ri ni ndoka tondu ndothe mehugura makuone ni marore Ngai
nona ni menyaga mehia makwa ni wega kwiyuga na gutire mundu twekira gituma mahitania na Ngai wake riu ni kwanza kaundu kau ga guka kanitha ndi mucerere ni koru muno ni mehia actually ni mehia kugarurira so akiuga ngoro yake ikoro hana ugu koguo no aikare na anybody na ndaigwe thina ngoro yake ni nene biu na nima mutumia ucio kuringana uria mui ngoro yake ni nene uguo niguo njira Ngai andeithie to nanie ni nani ni ndakinyite handu Ngai wata ndirakuania maundu muno ni kamburi ya no na I take serious ona tikonu mani itheru ndo ngaona atiriri kwani ananiambia hivyo na itheru ringi ri ni mehia kwani nani Ngai guo ucio wangu no thiko ici ngoro yakwa rathie imenyerete ni undu wa gwikarania na mundu hana u nona ni mentor ningi tondu no urathie ukigimaraga exactly tondu no igwa ciana citu no iranene ni na ciana cio citindika mundu ona ringi nduri mukuru no ciana riu miaka yoka nduri ho ndigure ndorio ni ndigure ndero ni kihi giakwa gitagwo Siji na hizi ndevu za white zimekuwa fogo icio ni kuga jamu fogo ni nini ndona maina yako ziko fogo ati ni nyingi tondu riri ni kweherio rehe na no guo urathie ukigimaraga ni undu ngiuga Joyce ni atiriri ni wa mbere muthenya wa umuthi topic ni yangenia muno tondu tigubanga tugubangite true no thikiriria tondu ithe ndona ni turathi tukigimaraga tondu riu koro ni muini wa irari akerauga ni ndainite na wakumuria nyimbo ciake arakare no tutire turakinya hau tondu ni turathi tukigimaraga turaria maundu maria mangiteithia generation iri roka na ona tukirora uhoro wa micii na uria turahura atumia itu makora kana na uria atumia marahitania na athuri ao micii gathirari no gu turarora nginya ciana citu tondu ri uraigwa ciana citu ni ciagimara ni cia mundu ni eka form 4 ni athi university thaici ciana ni iranywa njohi muno drugs uranyita ciana citu ni irabatara ugitiri munene muno kuma kuri aciari urakora nginya ciana citu ciaihi ciathi macukuru ma boarding urakora mwana ucio ni athi afundithio maundu ma ungezi uranyita ago ni ciana citu ago ni ciana citu ciairetu wakoraga mwana ni athi arutwo lesbianism macio no maundu bado twagirwo ni kurwa namo na njira nene na agoro mwana ndari na ithe ena nyina uguo wauga nyina wacio ni atige kwira ciana uria tithe no thikiriria tondu ho ciana irakinya ugakoraga nginya mwana ni aracinura ithe tondu ni abundithirio ni nyina uria titho uguo ni akinyirwo ni kirori no mwana nene hari ni aramenya baba wao no ni no njugi atiriri na no kirumi kiugagira ago ni ndie kamburi ri ciana ciakwa ni ndicire o we nyina mamu wanyu na ngikorwo athucaga mbugwe njaga mamu wanyu na ngikorwo ni kioje ucio ni mamu wanyu na ni aheo gitio ni madamu rahurire thimo wanja aranjira baba wao ni aramaruma muno aramaruma tondu mamu wao ni akuire na baba wake hikia mutumia ungi riu aranjuragia undu tocio thina niki ndiramurire atiriri tondu ni through experience mami itu akua ri baba itu ni twanjire kuhana turenda kuraihaniriria kidogo no ni undu wa Ngai gutuhe ugiri tukamugu no angiugirie undu mumukararie auga amurenda kumuikarira riu ndira mutumia ucio atiriri auga undu ni atigaye ukarario nigetha ndakagwete ciugo njuru cikamuria inyui athikiriria uguo topic yo kana yo ni njega no uhoro wa mundu kumburaga no wagenia muno ndu namenya ni njitagwo Daniel Kamburi ni ndi mutumia na ni ndi ciana inya ni njitagwo Joyce ndi mutumia na ndina ciana ithatu na wa mbere university wakerere hindi areka form 4 ucio ungi no urahitukire class 8 ni ranyitha ona mundu haha ni akuna atiriri mutumia uyu ri ni proud na ni mugima no tumwihokere undu fulani we no wihokere kambuni nene amen ya mamilioni ma mbia tondu uraria ngoro wacoka wokirira andu aria me keep your mouth tightly zipped wauga chugo cia githungu ndio wiki no kwaria ki ndakwenda ndaigua ta ndairo makanua icio ni ciugo cia bata tondu ni ukoraga ringi mandiko ma Ngai mauga rurimi ni ta gacinga
kari na mwaki gacinaga mũtitũ ũgathira na actually ona andũ arĩa tũkoretwo tũtekwaranĩria nao thũ citũ rĩngĩ nĩ andũ muoyaine nao kĩwĩra ũkoraga no rũrĩmĩ no mũndũ waririe ũrĩa gũtarĩ ti Joyce nĩ athũkĩirie nguo na tũgũthũkia wathũkĩtie no nĩ akora wĩna order ya andũ tana no na ingĩthũkia no thondeke ona tũ nikio wĩ hau tondũ kĩndũ gĩthondekagwo rĩ kĩngĩthondekagwo no kĩmomorwo gĩthũkaga no gĩthũkanio rĩngĩ kana gĩthũke nona na ũthondeke rĩngĩ but man is to error ona ndũrĩ tũigua wĩna experience no menye kothi icio nĩ igĩrĩ nini nĩ ithondekaga wega na no thũkie na no njokanie na nginya no thondeke ngĩ nayo ndĩmĩtiganie thondeke ngĩ rĩu mwaki ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩhingagwo nĩ kĩhingũragwo na kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkuaga rĩu rĩ nĩ ũraina mũno thutha ũyũ nĩ nyendete ũini waku na wĩ mũira nĩguo nĩ nyendete ũini waku na ũrĩmwe wa aini arĩa mekuo rĩu mararwo nĩ generation ĩrĩa ĩthĩ ĩrĩa ĩroka na nĩ wari ũhoro wa mũndũ nĩ aina na nĩ mũhiku mũciĩ wao nĩ mwega no nĩ ũkagĩa indo mũciĩ wathira mũthuri nĩ oka aina agĩa indo no tondũ mũtumia ndainaga rĩ oka ona ũngĩ mwega hihi mũciĩ wathira nĩ gũtiga kũina nĩgetha mĩciĩ tũre kana ngĩarĩria andũ arĩa maraingĩra ũini-inĩ matarĩ ahiku kana matahikanĩtie rĩ no nyende mũndũ acagũre mũno nĩkĩ kĩratũma ahikanie kana ahike wa mbere mũndũ ũyũ nĩ mũrata waku nĩ ona tigana na maũndũ macio mũndũ agĩtuĩka mũrata waku rĩ mwambagia tu na kwaria tarĩ we no twarie tu na tũtiũwaine rĩu no njĩre nĩ wahikia njĩtĩkĩre tondũ nĩ twamenyana unaona wapere ndikuri nĩ kũhenia so ũndũ wa mbere rĩ nĩ wambe create friendship na mũndũ ũyũ na ndũga create wena intention niona nĩ njugaga kaba mũndũ ahikie mũrata wake akorwo hikanĩtie na nĩ ũrĩ mũrata ũrĩa mwaragia mũkaiguana biũ hikio ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũtumia waku kana mũthuri waku no rĩu njugaga kũhikania tondũ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ kwĩra mũndũ atũhiki no angĩkorwo we mũndũrũme nĩ wonaga thĩinĩ wa na ndũhikanĩtie nona ũcio mũikaraga mũgatheka ũkokĩra rũcinĩ halo unaona ĩyo nĩyo friendship ũkatũria wĩko niĩ ndingĩthiĩ kũu ũtarĩ nawe tũthiĩ Nyĩrĩ na we wathi wĩra ũrenda tu wĩikare na mũndũ hau mũthi nake because nĩ wega mũno gũ create friendship before mu create love tondũ ũrata nĩguo ũciaraga wendo na wendo nĩ ũthiaga ũgathira na ndũthiraga biũ nĩ ũthirathiraga nginya thĩinĩ wa kĩhiko tondũ rĩu mũciari mũtumia angĩgĩa mwana rĩ nĩ aheaga mwana attention mũno nake mũthuri akaigua lonely tondũ mwana nĩ okire ndangĩtigwa ka understand but o understanding ĩyo rĩ agekora rĩu nĩ create friendships ingĩ na kũnja na nĩ iramũdimandio nake na nĩ njerũ kĩndũ kĩerũ nĩ kĩega nona so friendship ĩno thĩinĩ wa relationship rĩ wendo hĩndĩ ĩrĩa wathirathira rĩ mĩaka ya mbere mwana wa 1 year second third mĩaka kĩndũ ta 5 rĩ nĩ mũkũgianaga na mũtumia no mwana agimarambĩrie gũthiaga cukuru rĩu ningĩ nĩ acoka rĩ wendo nĩ ũcokaga no wa sustain nĩ friendship ĩrĩa yanyu tondũ wendo ũngĩthina na gũtirĩ friendship mũndũ ũcio no ũmũrage tondũ thiaga kwanza wagũtũka ũguo menye kawendo kau ũragia rĩ ũ nĩkĩonaga andũ nĩ moraganana na ũraga tondũ arigwo nĩ kĩeka ningĩ na akeyũraga ũguo no mũngĩkorwo mwĩna friendship tondũ ona niĩ ndanakorwo in relationships na ona rĩu nĩ njũĩ I know everything that inakuanga sustained because of friendship na kĩrĩa gĩ-sustainagwo nĩ ũndũ wa wendo wendo nĩguo kĩndũ kĩa bata mũno no nĩ very weak angĩkorwo ndĩrĩ ti wendo waku na wakwa ũranyitana no friendship tamenya ni no nduĩke mũrata waku na wendo nĩ mũrata wakwa na tukange tumesema niĩ nyendete Kamburi mũno na ukaga niĩ nyendete Joyce mũno no niĩ rĩ ndikwendete we nĩ ũkoragwo nyendete genuinely na tũikare no wendo wathira reke ngwĩre ona kĩrĩa ona tũikarania nawe tũgaikara mĩeri 3 tũtaranĩria wamonia gakũra kaĩ Joyce athire
kainjoithi athire mwiri uke kiria gitumaga riu kaundu kau gacokere ni friendship no korwo ni kwendana twendanire kamburi kengwire ona akuritie uguo ngiamurie wewe hindi ingi ndukananjurie ndeto cia mutumia ucio nona but friendship re ikoragwo ikindu ni ta muthingi ni ta muti munene foundation ati wenyenyi uguo friendship ingithira ona wendo ndukaweterere hau iyo ni mbugu friendship yes ngamba ngamenya mundu uyu urata wake witu nake actually ona ti friendship ya muthuri na mutumia ona mundurume kwa mundurume nduguitu na mundu uyu ikoragwo hanate murangi niwe murangi murangi ungithoma na history ya murangi murangi mundu kana muti no murangi ni muti muti wona gorarugangirwo ici nene ukona ikyo iguru na ndunike ani gaceke yani murangi wahandwa uhando muthi ndwamba gukunuka 5 years mbegu iyo utoyo na no umithikuranio mite what no murangi wombirwo miaka 5 wamba mirini yo yamba guthi nathi okay for 5 years ndari horo wa foundation yo ru ukoragio horo wayo no thutha wa miaka 5 no imagine mbegu ithiketwo miaka 5 wow no riria miaka 5 yathira ikichomoka tu hivi nasikia inaendaga sijui ni 90 days ama ni 90 sijui whatever no rucini no ukorega kunikete nginya haha rucio gakore kari oku haya tondu already foundation ni strong uguo no rata ni urabatara foundation na kugikorwo ni no tutume ndugu nawe yo rata na friendship itu nawe rumeri niki kingituma njage friendship na wamoni wakwa mundu ria urathi ukihinga ritho uguo gakoma ukerigwo biu ukerigwo mundu uria ui chano ciaku ciothe chano hinya kiria naite 2.6 megawatts atareke tuchambue haha mundu uria hingaga murango muingaga murango na gachuhi mwenda thiinie inyuere he mundu ndireria atiriri ndireria pesi atiriri wa mitambo ya nikio kiigaga ungiona mundu nite na mundu ugakinya stage ati ni werutira no waruta nguo ciaku ciothe watigwo njaga kiu ni gitio kinene muno kiu ni gitio kinene muno fio Joyce ni unyonage njaga kimundu ta giki rutaro igana au ndigienda kiu ni gitio kinene muno Joyce ndigienda tukinyanie gitio hau yes no ni niki ati ona tigo gute kama thafu mariri ni ndagutha wa moni ngudi auma gai magego maiteka na bado ndure na ona ndure na ni nyonaga njaga yake na kona yakwa ndacoka ndamuingata athie kana ni twatigana nake no ni cause mimi ndiye cause unanishika urakora haha he mutumia kana muthuri Manuel wakosire ndigano yake na muthuri wake wanyita rigiwa enda gutheca na kahiu uratheca mundu wonete njaga yake mundu ngoro yake na meciria make ciathamire hariwe tondu ona korwo thaici ona no ndigithambe mbere-ini ya mami uria wanjiarire akingua mieri 9 na ngimuonga nyondo akiha nginya mai akimiria no ndithambe mbere-ini yake no mundu oka kuma na kuu tutoine nake tutiri imagine ngithi kuruta nguo agakoraga atiri ndahite kirema kiumite tai na sonoka akauga muthuri wakwa ni ndimui ni ari kirema igatuika arama yake of course ati angirwo athure muthuri wake menjaga ekuhutia ndu kirema kia kuhia kigambaga ari ekara ya gwitu ikarire cai muhiu ike ya thunu ciothe njitagwo thunu riu ndai imagine mutumia ucio agicagora muthuri wake muthuri wakwa ni mui aite thunu ciothe ta imagine mutumia ucio waku ucio wakwa mukiririe uguo hana bethe maundu mangi ni mekona matuike serious niguo I'm telling you ni uru muno muthuri agithii uguo aumagare athii atige mucii wake akamenyaga niki ndatiga na no maundu macio maikaga ni undu wa kwaga no na friendship ile ya mbere muthingi yo foundation inakwanga very weak na kaba utore miaka mingi muno wethaga murata nigetha muikaranie nake
no ũngĩetha wendo andũ arĩa methaga atĩ such a journey search for love hakuna no friendship nona mũthuri amboeka nĩ gwake agathiĩ agetha kairĩtu gathaka biũ agakagũrĩra ngari na agakahenia agakagũrĩra atĩ nyũmba na nĩkuo kahenia rĩtwa rĩandĩkirwo nyũmba ĩyo yagũrirwo ta last month ũkecorerwo we ĩkandĩkwo maratathi fake rĩtwa rĩaku ibuku rĩgathondekwo logbook fake colored rĩtwa rĩaku ũkaneo ngari na cabi na ũkaheo nyũmba ũikarage kũ no mũthuri ũyũ gwake nĩ wendo wagire ũgĩthira rĩu nĩ kũndũ arenda gwa kwĩnyitĩrĩra o rĩmwe rĩ tondũ gwaku nakuo nĩ last okĩte nayo na ti love okĩte na last wamũmenyera wambĩrĩria kwaragia ũru kũrĩa ũtarĩ na style gwĩkĩraga t-shirt yandĩkĩtwo Seng'eng'eni ng'ombe tondũ nĩ wakinyire akaboeka kona wewe na kwenye aliacha na nĩ aya kĩrĩa marahĩtanĩirie mũthuri na mũtumia wake kũrĩa umĩte rĩ no misunderstanding kana kũmenyerana so what they needed is just distance maheane tu time kidogo tu na nĩoka gwaku nawe no ambĩria gwĩthũnũra ũkiugaga nganikia ũkarĩa ũguo ũkona ndĩramũra umetoka wapi atakĩo nake akamenya kumbe othe makao mahanaine agacoka gwake kaigua ngari yahoragĩrio bara na ũgetio cabi ũkambĩria kũrehe mũhahe atĩ nĩ ciakwa nginya the book ĩrĩtwo nĩ rĩakwa ona ndũmoĩ niĩ nĩ ndĩrenda kwĩra andũ mũndũ ũkanyuĩrĩire nĩoĩkare no nĩkĩo kĩigaga so ona whatever it is ũrĩa wothe ũngĩenda gũkorwo hana kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia in whatever relationship you are in make friendship first makorwo tu na ka foundation ka urata ka urata tu ndeka mathabu ma wacha nikukati kidogo wekorwo mũtirĩ ndũgũ na wamoni ndangĩkũragia niĩ ndathire ku it is true tondũ gwĩciria hihi kawaida ya andũ ikĩmũranaga na Joyce no wona friendship itu na nĩ mĩaka igana nĩ mĩingĩ nona so iyo friendship yenyu ũcio nĩguo mũthingi nginya ũrĩa tũthondekagĩra nginya ciana citũ ciona ũguo akamenya mami wanakanga pale na dadi wanapiga story wanacheka cia biũ twĩkaga nginya reco alafu na ciana igikara thĩ kugĩrĩria you see ni friendship mutingĩga ũguo na mũndũ mũheanĩte gĩtĩo atĩ mũtingĩ ũrĩa kwĩ relationship ingĩ ningĩ cikoragwo atĩ nĩ heanĩte gĩtĩo mũno atĩ mũthuri nĩ oka ke remote ke ngathĩti tũkenia pendeni uko so nĩ ũrimũ mũno nona agi no wakinya nyũmba ciana igagũcuhĩrĩra kũu biũ ucio nĩguo urata na waumagara nginya magakumiss si ndio na kukupigia simu mara mingi tukire atarani tutarire andũ tumenye rĩu niĩ ndĩ mũtari mũiko wa kaguku niĩ ndĩgĩkũ nawe wĩ mũmbi oni ndĩ mũmbi we wĩ mũmbi na niĩ ndĩ gĩkũyũ rĩu rĩ Joyce Ngai akũrathime amen na Ngai arotũma njĩra ciaku ciothe ciagĩrĩre amen na ũrĩa wĩrirĩirie na ũrĩa wĩtarĩte maandĩko ma Ngai maugaga nĩ atũhingagĩria ũrĩa twĩtarĩte gwĩtara nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ wiki rĩ hakuna mtu mwenye anajua vile unafikiria rĩu nĩ hĩndĩ ũretara nona arokũhingĩria ũguo wanyita amen gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga ũcio nĩ Joyce mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ndĩ mũthigari eria rĩngĩ Taina watuĩka mũthigari ndũgatigĩre ndũgatĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara enenehane ritũ giginyana nĩ ũgatoria giginyana nĩ ũgatoria Taina ta mũkorino giginyana nĩ ũgatoria karibu kau kangĩ nĩ karĩkũ ndikomaka rĩngĩ na ndĩragũagũa tondũ nĩmenyete Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa aikaire o gĩtĩ-inĩ na ndaragũagũa egũtũra gĩtĩ-inĩ tene o nginya tene
turaruguria ruriko turaruguria de survivor dire wakimera kimwe Ngai andutaga magego-ini matho ciakwa ndina botoe tongoretio ni komanda amri jeshi uruaga na kaotanira amri jeshi tunampigia saruti kabisa komanda ni ruega uruaga na kahotana. Amen. No, because the reason why I'm celebrating 10 years ni tondu ni nduite bara ni giginyanite Ngai huria nginya ndiragwa koguo nime survive 10 years. So they survivor. Ngai nuri wona kindu rathi gwika ugatunyukithio ni ore mwe orere mecire ni maragutambura Ngai agokaga guthara akoya kindu kiwe mwenyewe agagwakiria kana agakweheria niwe wene weuma kiu gia gwakiria wene weuma nyama agakweheria umorio nitariri niwona ndira Isaka ndatwaritwo athia gacino nigetha arutwo igongona nake akiharirio ngoci giakio na kila kitu gikigiriro hau na nginya kibiriti it was just about wakio Ngai akimwera ndukageria kwanza akometio na mwana ucio akari mwathiki muno na imagine aigereirwo iguru wangu riu acoke anyitwo gwatini Ngai akimwera wihure cause Ngai ni provider Ngai nake ndagitikira ati utweke Isaka wari watho ciaku ati marage ngona miaki makagwirira hau na ruhio iguru guo Ngai ona no na ithuothe ni turi yake nginya acio makoragwo me hau metho ciaku ni ameraga ta wihugure ĩrĩa mbũri ĩrĩa mũgũthĩnja no ti Joyce wakwa kana kambũri we magĩũka gũrora na gũkũ rĩ Ngai agweherithie nĩ ũthire so andeithagia na kũnduta magego-inĩ ma thũ ciakwa o rĩrĩ meciria atĩ nĩrĩo magakora Ngai rĩa njeheririe ũgatũra matukũ maingĩ nginya rĩrĩa ũkaigania wĩkenere wĩtũrĩre mari umuthi ũnjakĩte nĩũnamenya ũrĩa waca atĩ o hĩndĩ cirenda kũndanuka eni mutikuria tira magita mata umugutura mumuragiria mata tariki 10 ni Sunday ne iroka tuna igongona ria Joyce arakenerera miaka 10 wini-inĩ wake na miaka 10 ti minini tondu mwana uria wagiciarirwo hindi iyo ri ndakina miaka 10 class grade ya gafo yini na mundu uria utari na kindu hindi yo githindari na kindu na ndikio turoka go celebrate na nijitikitie na mana roho wa Ngai ati ona miaka ino ingiroka ni tuga celebrate miaka 20 na tu celebrate ona 30 na ona okuruini na tuike nginya jubilee ya wini waku ni tugeka uguo ni no nyende witanire we mwenyewe no shamba no rume guku mitambo-ini ya nikio kiigaga na guku tutiroranagira tha especially mundu tumite nake guku kunene ndenda witanire njoke riu nani ni a drip wenda tugokambira ritwega riu ri nie ta Joyce Irungu ni ndakunyita ugeni muno mweri 10 mweri oyo turi ni Sunday no hii tu Sunday nyinakuja ni ndakunyita ugeni muno karibu sana haria Kasarani ne umite na taoni ugereire Thika Road ukinyero Isambu na Kasarani police uhetoka Kasarani police station uenda kabisa upite Equity kidogo then on your right ni kore na DO's office o hau ruthingo-ini rwa DO ruthire ri kau niko gacira ga kuingira kanitha-ini na gutire kanitha ungi uthiete hau no ucio witu ni wakorwo na bana hau na muka ni ngakena muno muke moni support muke ogo mujiraga tondu ni njirago muno ni andu ati ni ndimakenagia na nyimbo ciakwa muke tukenerere hamwe na onanie mungihe boost ri nigetha hote gwika kaundu kangi kegega ri ndigae gutinda ko guku ngika you know nigetha ona Ngai egocithagia through ministry yakwa na njira teyo ni ngakena muno wewe hau no wende gutwika mugeni wakwa wewe hau no wende kuni support tondu ndungikinya na wewe hau tu no hoere no ni nyimetera gukorwo wewe ni gwitu no we wathubukia
Ndi wa Njoro twaragia githweri frequent ati wewe hau na no uhote kuhoera na kana ojikie mbere na ojira o ĩrĩa Ngai angĩgũteithia. You are so much welcome. Na niĩ nĩ ngakena mũno. Kambori nĩ mũgeni wakwa na nĩ agakorwo kuo. Inyuĩ mwe mafansi make mũngĩgoka mũmwage na nĩ mũtikanyona gũkũ rĩngĩ. Gakinya 10. Okay, ndigakinya 10 ngakinya 5 ya rũciinĩ. At 5 am. Gakinya hau na ndigaguconora. Nĩ ngenete mũno. Nĩ njũĩ Joyce na no nginya tũnyitanĩre na njĩra ciothe na mũrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga. Ageni arĩa njũkaga nao haha njũkaga nao tondũ nĩ arata akwa na ni ngatũma mũtuĩke mũgĩendwo na nĩkĩo heanaga namba cia ageni arata akwa nĩgetha we ũngĩenda kwaranĩria na mũgeni ũrĩa njũkire nake mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda kũmũsupport na njĩra o yothe ũngĩenda kũmũhoera ũngĩenda kũmũhoya kĩrĩro gĩothe no thimũ ũmũhũragĩra ũngĩenda kũmũmĩria na njĩra o yothe no thimũ ũmũhũragĩra tariki 10 Sunday ĩno ĩroka nĩ tũthiĩ tũnyitĩrĩre Joyce na njĩra ĩrĩa Ngai egũtũteithia na mũtikariganĩrwo Joyce nĩ mũtumi wa nguo na atumagĩra o kũu Kasarani harĩa mbere borithi opposite switch Kasarani Arcade Boss Lady Shop wĩtiguo fashion tumaga Joyce nĩ atumaga biũ ona ũngĩenda gũtumĩrwo nguo cia andũ ngiri Joyce nĩ atumaga niko hapo wenda cia ciana Joyce nĩ atumaga wenda nguo iria thaka biũ cia arũme Joyce nĩ atumaga wenda nguo ya igongona wĩ mũtungatĩri Joyce nĩ atumaga wenda nguo cia ũthoni either nĩ ũgĩkũyũ kana nĩ kawaida thuti ĩrĩa njega matching ĩrĩa njega Joyce nĩ atumaga na ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Joyce to nginya ũrĩhe kaci aca ũkarĩha 50% icio ingĩ ũkarĩha ũrĩa ũrenda nĩguo twĩna till so long as nĩũnakuua nguo warĩkia ũkoya na Joyce nĩ mũtumia mũkeni mũtumia understanding na mũtumia ũhũthĩragwo nĩ roho wa Ngai nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Namba ya Joyce ya thimũ nĩ 0722 yes 21 90 69 kibogo mũgwanja igĩrĩ ĩmwe kenda kibogo ithathatũ kenda na nĩ njuge 0722 0722 20 21 90 69 uga 0722 yes 21 90 69 0722 21 90 60 bas 9 iyo ni namba ya Joyce Irungu mutumia murata wakwa mutumia tumite nake kunene ukai muthenya wa Sunday tukenera igongona ria Joyce na tucokie ngatho na ngwiraga ungi aukenerera mundu uri ungi ungikenerera atia ungiaga kuhotha ndungihotherwo ungiaga kuhorwo iratu rangi wakinya tauni ngorowira kiratu kia rangi ro ciringi 30 ikara hau githo-ini kiu uhurirwo rangi nigetha nawe haria uguthie angorwo wendagia sausage kana wendagia mukawa kana gutumwo tumaga nake Ngai akurehere customer niguo. You see? No nginya nguhothere. Ni secret ya giving. Yes. No nginya nguhothere Joyce ni undu wa wini waku, ni undu wa celebration yaku ya miaka 10. Nigetha nani? Ngika celebration yako ya miaka 25. Yes. Amen. Ni ukaririkana na mbuzi ni giokite celebration yako. Neguka. Ona ni rekethi. Oguo twa muhoya na gitio twinyihitie ma thini wa mwathani. Ukaitunyitirira kairitu gaka kama miwitu na Ngai witu ni egukurathima wa 500 wa 1000 wa 5000 wa 50 wa 100 ona urigenda kurugamirira muturire wa Joyce you are much welcome. Yes. No ukorwo utari ona nduru na no wende guteithia Joyce muhurire thimu mwaranirie nake na thimu ya Joyce niwe woyaga ndire igiri ni imwe goko no mitambo-ini ya nikio kiigaga na namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na ndiramurire muhurire thimu ni murahura no mutirahura uria ndirenda arata kwa diaspora me a Princess Jane a Edith a Shei a Gibson a Henry kuruga mwikuria UK na murira mutumire Joyce kindu tumira Joyce kindu please ndamuhoya
ndamuthaitha na Eliza we hari uri we guku Kenya by the way ni gukuhurira thimu officially ni undu igongona ria Joyce at least utuike Sunday ona ngituka mugeni wa ngiri 20 ni twetekirite tutire na utikoiga tondu Ngai witu ni muthingu amen na ni mwihokeku Ngai murathime Ngai romwika maundu mega shalom hamari tomakwa jitagwo Daniel Kamburi guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na njukite haha ni undu wa nikio kiigaga family ndamwirire ndona kaundu kega ni ndiukaga ngamwira mitambo ya nikio kiigaga Ngai ni akite maundu mega tondu tuonete andu a gutunyitirira na aria makoretwo magiturugamirira kwa ihinda-ini riri na wandu ucio ni kambuni itagwo Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda ino ikuria Malindi migunda ya Rimavest marendia mugunda eka imwe na 50 by 100 mugunda eka imwe magakwendia ciringi 350 ukaruta deposit ya ciringi 50 balance ukarihana mieri 3 50 by 100 marakwendia ciringi 99 deposit ukaruta ciringi 25 balance ukarihana mieri 3 na in case no ukorwo hihi balance no uri mukumirihana mieri 3 ri no wiarie urahura na mbeo hau thi ya Rimavest na ukwirwo ni director mwenyewe undu wa magegania muno na niguo tumite onanie ndigire na mugunda through kambuni ya Rimavest kuu Malindi ni ati migunda ya Rimavest nduramigura tiri mutheri urenderio mugunda wihuire matunda ma mangoes ni maembe mugunda eka imwe urakua miti 50 ya maembe imihande na miti yo yathondekwo wega na yarorwo wega o muti ni uraciara maembe 1000 maembe 1000 ri o iembe ri ona ndukirihe ciringi ona ndukirihe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka nduraga ngiri ciaku 500 nginya 700 ona ndukirute makurio ni nyoni utigirio ciringi 300 kana 400 kambuni ya Rimavest hindi iria waruta deposit ya kuigithia ndukaigithie mugunda utari na matunda tondu migunda yothe ya Rimavest ni mihande matunda uka umuthi kana hura na mbeo ya thimu waranire na director wenda kuigithia mugunda eka imwe ni ciringi 50 wenda kuigithia 50 by 100 ni ciringi 99 kambuni ya Rimavest niyo kambuni iria iki irendia migunda mihande kindu kana migunda mihande matunda wioere kagima riu ona ihenya oria kwahotekeka actually brought cia mbere iria cirendio ni Rimavest cia 50 by 100 ni brought 40 wioere tha ici ona ihenya citana hurio ugiuka ukore gutire nayo migunda eka imwe iria ihotha ici ni eka 30 wihuririe eka ngima toria nie ndihuririe ugure mugunda wina matunda wanjirie kuona faida hau Ngai arokurathima Ngai arogwika maundu mega nyitanira na kambuni ya Rimavest wigire na mugunda asanteni.